Kuona thukuru nyingi cia muingi cikoragwo na mĩgũnda mĩnene na iria ithakoragwo ihandĩtwo kĩndũ, mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Orkeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Kajiado ya Rũgongo Samuel Muchiri nĩ ekĩrĩte na kũrĩ mbũndi cia mathukuru kũhe aikari arĩa marigicĩirie mathukuru macio kanya ga kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ. Manajua kwamba mashule zetu aswa most of the public schools unakuta hawajaweza kupanda miti, lakini siku ya leo tukiwa hapa tunaomba wafadhili, all well wishes, tukaweze kushikana mikono ndiposa tukaweze kusaidia mashule hayo yakaweze kupanda miti. Na zaidi ya yote, ningeomba managements ya shule hizo tofauti tofauti wakaweze ku reach out even to the community, kama vile leo tuko hapa chini ya Forest View, wakaweze ku reach out kwa wale wananchi ambao ni marafiki ndiposa tukaweze kupanda miti. Gutio ndo afata tatugi kondo kwa takwira ciana icire nini cimenye fata wa miti nigetha ona ciakura nigakorwo githina mbere na gutungata maria maturigicirie na ni ndo afata muno tweka shule. Baba, tumekuja ku mentor young children kuchukua hatua ya kutunza mazingira na kupanda miche 500, na jambo hili ambalo tulianzisha hapo nyuma linaitwa Greening Schools Program. Tumeshirikiana na community ya Forest View hapa Bulbul ili kuboresha mazingira katika eneo hili. Tuna meiri itwa hada cypress, mehote na matunda. Na kuna gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa maratathi ma mĩnyore macũngagĩrĩria hanene gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Jacqueline Celiano ĩkũrĩtarĩ ya gĩthirikari kĩa Upper Command nĩ ĩkĩthĩrĩte na kũrĩ atumia na airĩtu gũthingatwo ũtheru rĩrĩa marahũthĩra taurũ ciao ciotheru nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi ũthondeka marĩa matũrigicĩirie. Twari yakwa ni Jacqueline Saleana, na umuthi twi haha na Apak a month hamwe na family ino ya Forest View kuhanda miti, na twi haha tukirugamirira airitu na atumia kana mbeu njithi, na turahanda miti kuonania ati atumia twi na ithenya uhoro-ini uyu wa kuhanda miti, tondu miti niyo yakura irehaga mai na kahinda gaitu ka mweri nitukoragwo na tawa mai muno. Ningi ni kuhoya airitu na atumia othe, mundu wothe ungikorwo ni arona kahinda gake ka mweri hindi iria ara ahuthira tauro yake yotheru akamioha wega niguo akame dispose wega, tariu kwina mbura ndikahinge njira ya mai kugerera. Maritio hindi uhandi wa miunguru 500 thiini wa thukuru wa Embulbu Secondary School iria iwodini ya Lolua thiini wa icokia ubunge Kajiado ya Rũgongo. Handu-ini ha Njata TV kuma vuruvuru thiini wa kaunti ya Kajiado.